Ndeto cia mutumia wa keri wa Kiengei'S Joyce Ngaru ni ithiete na mbere kwario guku nenda-ini na ni ndeto ciaumana na miario Kezia wa Kariuki arangikorirwo akiandikira Kiengei'S muthenya wa ira. Tutanaria ici makiria etikira tu turn on notification yaku na go subscribe niguo kanyitanagira na ithue hindi ciothe twa post video. Kezia ni arakorirwo akiandika ndumiriri ikionania ati Kiengei'S ni amaroraga o wega mena kana gake gakairetu makiria muno. Kezia agita Kiengei'S a true gentleman and a daddy wao. Ahuthiria nenda ni moete miario iyo ya Kezia na makorwo magituthura ndereti nayo makiurania kai Kezia arakienda majie gucinurana iguru rigi Kiengei'S na mutumia wa keri wa Kiengei'S Joyce Ngaru na kuona Joyce ndakiri araria thutha wa mbica ici cia Kezia na Kiengei'S makirumania keki gukorwo itheremete muno. Makauga ati Joyce ndarakionekana akiri mukenu na gukira gwake ni kwaga kubicanira muthuri na Kezia wa Kariuki. Ni ndeto ciathie na mbere gugeikio muno guku nenda-ini na comment ta ici nicio ciakorwo igeikio ni macambiki aingi magitindika Kezia ati agakorwo akietha kange na Kiengei'S